Maabitha a borithi no magithiete na mbere na gugitabania firigiceni ya gwethana na hihi andu magikorwo na njama ya kuingira kana guthukia maundu gatagati ka mucii wa Nairobi. Ni tuona bunge ya bururi ni gacirithirie ugitiri na njira nene muno, na hau kabere mbica ciakorwo ikirekererio cia minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen na undu umwe na nene ya borithi magithiururuka gatagati wa mucii wa Nairobi ukirora ugitiri uria ugacirithetio ni undu wa mundu ungikorwo na biacara yake, mundu uri na mihango yake, niguo gutigirira ati mihango ni yathie na mbere utoria thirikari irakorirwe kiuga muthenya wa ira na gutigirira thayu ni wathingatwo. Karibu sana mundu ugitwo Margaret undu umwe na mundu ugitwo Francis. Karibuni sana. Thank you muno. Na ndona inyuega mwiridi. Ready. Ready for what? RGM, Revolutionary Gen Z Movement. Revolutionary ndirakimenya ni kugarura. Niki munagarura? Reke tu tuoneka ntukuhota kugarura thirikari ino. Ni tuhinyiriirie muno. Ndui thirikari ino no yeheririo gigatiba. Mitaratara ya meho ni gwetera ginya wiki jumaine ya gatatu ya keri. According to the constitution, all sovereign power belongs to the people. Either way, we are the people and we are representing the people. Exercised by to hete. People shall. The people shall. We shall. Asante. Again, Article 33 of the Constitution ikauga, you have the right to speak out. Speak out against corruption. Speak out against bad governance. No bad governance ni ori tura speak out. And tondu ni tugeretie kwaria for like 1 year na gutiri undu maragika ri mundu ngi akiuga ati reke tukorwo na dialogue tuke metha-ini at least tukihote kwaria tuoneka ni tukuhota gu solve maundu maya. Ni tubahete a very long duration of time at least maturehe that dialogue. Muthuri mukuru no wathire hau gutu represent. Ni tugucokereria hau uguo reke twambe tuigue nake Francis. Kwera Francis. Gutire na kauri. Ni njito Francis Muderu kuma Naikuru Moro itura ria Kagawa. Yes. Ariwo muthe Gen Z ni maraugire megukorwo magithi barabara kuririkana amwe yao aria moragirwo na riu kindu kiria kiratumakia ni thirikari kuingirira maundu ta macio ni maundu itabatie kuingirira na gitumi kia andu mandikire munene wa borithi marua ati ni tugakorwo tukirurungana ti ati ni kumumenyithia niguo agoka gutuvuruka kana kurugamia maandamano ona kenda batie kumenya gitumi kia maandamano turamumenyithia niguo akarehe ugitiri agoka kugitira andu aria maraandamana na kugiga akorwo ni kuru kwa akorwo na andu aria magakorwo makirehe thina kana kugia arurungani agakorwo akimeheria. Okay, na tukiambiriria ndereti itu muthenya wa umuthi hi kuria wagerera Margaret watiga kuhana ati? In fact ni nguhingirwo nyumaga ni nguka kuria nyumaga no ona ni makianjitie go trap thimu ciakwa ona thimu ciakwa tha ici citirathi through tondu ni matrapite koguo nyumaga mwena wa outer ring na mwena wa outer ring ni kuhingirwo gutagwo atia ekendige kuga no ni tuhingirwo. Experience ya road block ni kuhanaga atia? Ni njuru fiu tondu riu ri urahingiriria andu nginya marathie wira no not everybody aroka kururungana kwina andu marathi gwicariria kanyamu kanini riu wahingira nginya andu aya maragithie gwicariria kanyamu kanini family ciao cikuria ki no Moses Kuria ira ni araugire ati ithui turauga ati one time tutiri na wira na niguo tutiri na wira riu tuigwa ati kwina maandamano nikio tucenjie thirikari nikio tukorwo na wira ithui tutiri na wira ithui wira witu ni guka kururungana no tika kuhingira andu aria maroka wira kuruta wira koguo ni kuru ndio niki marahingana ndio niki turakimenderie guoya we have prepared them enough. Koguo in fact na riu ndirari go borithi ni ciake ona maratuhingira. Francis, we experience yaku yuma atia mugiko-ini? Experience yako mugiko-ini wahituka wikirite uguo? Margaret we wahituka wikirite uguo? Ndahituka uguo. Okay. Na ndahituka njikirite uguo tondu ni bururi witu na ona uria atongoria marauga ona o ni bururi witu na gutiri mundu urathama riu korwo hatikire mundu urathama ithuothe twagirwo kuikanira guku na okorwo ni gatiba tubatie tufuate kindu kiria Gen Z mararwira tha ici ni gatiba itarafuatwo korwo ni maundu marekwo matirafuata gatiba hatiri uria mungitwira tufuate gatiba iria mutarafuata na ithuĩ tutikoya njira ya kwaga gufuata gatiba na nikio turafuata gatiba. Gatiba ni heanite watho na ikaheana right ya kuandamana na nikio andu maraandamana na riu riria andu aingira tauni ati nyingirage tauni na guoya ithuĩ ona tutire ona tutingigura guoya ona waburu tutingioya tutire na guoya riu riria urathi kuingira tauni na ni tauni ya Nairobi, a democratic country like Kenya ukirwo ati we umareke tukurore niki t-shirt ino hikirite hana ati ti uhoro mwega ona hanini na ni uru muno thirikari gwitigira na kwendia guoya kuri andu hi muma nao magirio kuingira ndinona mundu wagirio ona kindu kiramakia andu
tikomaka kindu kiratuma andu makorwo upset eta muthenya wa ira ni turonire mundu gwitwo Paulo na Kelvin makinyitwo ni andu mekirite nguo cia raia mena mishinga na mena Subaru riu twita haha podcast marari podcast uguo ni kugo ona ithuĩ no tume haha matunyite kana no moke ona maturute haha na tutingire gukorwo bũrũri-inĩ ta ũcio na nikio urona njĩkĩte t-shirt yandĩkĩtwo Restore Kenya turenda Kenya icoke harĩa yarĩ ti harĩa ĩrĩ thaa ici tondũ Kenya nĩ njũru nĩ yũrĩte biũ. Ndĩrenda tucoke mwaka ũmwe thutha wa Njirũ hihi warĩ ha mĩrũrũngano ĩno ĩkĩhanĩka tarĩki 25 mweri wa 6 mwaka mũhĩtũku. Margaret, sorry. Ni ndarĩ street-inĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo street nĩ andũ meciragia nĩ finance bill atũtwarĩte street-inĩ in which it's not true. Andũ aingĩ aitũ most of us are people who are educated. No ugakora twathiĩ handũ metha-inĩ maybe tũraria ũhoro wa bũrũri ũkaigua me I am a pilot but right now nyendagia kirafu. Me I am an engineer. Thaici ndireka kindu very different. Riu warora kiria andu anini marauga nikiathumburaga muno. In fact nginya ni ndari umwe wao. Na before uguo ni twanjitie guthiaga counties tukiaragia na andu anini tukiuragia how do you interact with your MCAs, your MPs, your governor. Magatwira andu acio mokaga magatuhe tufie tunini macoka mathi magathiganirwo ni ithuĩ moka ha matwira ati bara ĩno ti thondeke na nĩ niĩ ngũmũthondekera after 1 year mũndũ ũcio ndokaga rĩngĩ. Koguo ona tũgĩũka finance bill nĩ twarĩ na mathiri maingĩ mũno. We had a lot of anger na 25 niĩ ndarĩ mũrũrũngano. Warĩ Nairobi kana warĩ? Niĩ ndarĩ Nairobi. Okay. Yes. We warĩ kũ? Niĩ 25th ndarĩ Nairobi. Na Nairobi ha Moro na Naikuru. Ndaumĩte Moro na Naikuru njoke nyitanĩre na andũ arĩa angĩ andũ a youth wenzangu tondu riu kindu kiria andu mareka na atongoria ria tuthurite na ni thoni muno mutongoria gukaga akaheaga anake 200 iramaanisha o mwaka ni ciringi 40 o mwaka 40 ukuria 40 iyo utari bara utari mai utari wira tuthimu tu makagia hingo ya campaign na hingo ya guka ground ati yo niyo namba yakwa ndukana he namba yaku ukimenyaga ndakuhurira thutha-ini ucio ndungioya na matuthuire muno. Atongoria nĩ mathuire elite Gen Z. Elite Gen Z ni Gen Z aria mohegete tondu marenda o aria akumahe 200 magakira o aria guthii hare ukamagurira canga makahorera. Ithu tutirenda uguo turenda bururi uria uraruta wira for everyone ti ati bururi ati we no uheo wira tondu ni mwaini noyo turenda bururi ukorwo equally na nikio thaici tumirite bara na tukauga ciigana ni ciigana na tutimathuire onio maundu maria mareka ri ni mututhuire tutimathuire ithuĩ. Okay. Uritu wa muthenya wa umuthi ni uriku? Significance. Twina uritu muingi muno gutuika ati ni twaluzire andu almost 80 people ni twamaluzire na ni njuragia andu anini muno andu acio thaici mangiriuka uko ni kuriukagwo moke marore hihi no mafurai uria gwathire na mbere tondu fiu twakinyire parliament na andu acio makuire makimenyaga kuma parliament maybe tuguthie state house and we'll be having good government from them magiukira uguo ri hihi no makene arafu warora maybe from 1 year now back mpaka sai gukoretwo na protest nyingi muno gugakorwo na protest cia thigari ni uronire case ya Albert muthigari aroraga fiu magathie police station magacoka makauga ati mundu ucio ni kwiringithia eringithia ruthingo tugacoka tugathie protest borithi ungi nake akanyita mucinga fiu mwanake arugamite. In fact mwanake ucio turari nginya kumwona KU ira na ni maragiririe tuingire. We suspect that kwina undu murura akihanikae no niki tutangiingira mwanake ucio fiu thoria niki gwathire na mbere atetagie mbia ciake cia mask tondu ni endeirie muthigari uyu mask riu amwetia mbia akimuria we unaniambia nini kwa nini wewe unajua ni nani unaitisha pesa na mundu ucio akimuhura ruhi na akimuraga. Now tell me kuringana na mbica iria cia kiria turona mbica iria turona ciao mari eri magicamania ni uyu agika direct kumuhura but tukuhoka mundu gwitwo Boniface Kariuki ni yageri hota kuhona hi na hota gutariria no uri can you imagine okay whichever thing ona tukiuge maybe ni kumuruma akimurumite kai inga yaku ihana atia ndungihota gu control inga yaku ona mundu gukire na watho uri ufati gukorwo ukirumirirwo mundu ucio at least agitwarwo igoti-ini we uge ati ni kurumwa rumirwo no riu we uroya watho moko-ini maku kai munene waku nginya we atakwirite ati kuraga mundu ni uru na riu kindu gia kumakania muno maroraga mundu kana we
ukahurwo bunduki arafu magathie makoya bunduki iyo makamihitha. What are you telling us? Uramihitha ni undu gutigakorwo na evidence ya kuonania ati we mucinga waku niguo wahuthikire kuoya, tondu case iyo noyo yari na Rex. Rex thaici tuturaga igoti-ini, tuthiaga Milimani every single month guthikiriria case yake. Na no menyo uria DPP agutwira ati makika operation ri matiramenya kuria bunduki yo, I mean bullet yo yathire. How do you start convincing people that way? Ni fururi uri kuyo turaruirira, and then we are people from Mwai Kibaki's generation, yeah? Na even to experience good governance, education that was good, barabara ciari sawa, thigari ni cia respectaga andu, anene ni marutagira andu wira. Kariki instead ya guthii na mbere tucokaga na thutha. We are from homes where we are taught about development. Ati mwaka uyu ni ukuhota kugura gaciko, mwaka uyu ungi ni ukuhota kugura gathani. No riu development itu ikoretwo ya gucoka thutha. Ati alinda ni uguka haha. You talk nonsense, you talk insensitive statements to people. Arafu mara respect tukire. Uyo ni justice kweli. And we know about the constitution. You have read about the constitution. Kogo mutirarumirira the law. Mutirarumirira the constitution. If this constitution is not working, tutikia amend constitution, which we cannot do right now. Reke tumike twoya thirikari. Okay. Yes. Significance halewe Francis ya muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi wina urito muno tondu tukoretwo tukiona amwe ya atongoria makiumira king'ang'a-ini na kuga ati Kenya gatiba ndira Gen Z matirafuata gatiba. Na andu aria matarafuata gatiba niyo. Korwo mutongoria ni ekumira auye Gen Z marauga ni magathi State House na makaga kunyitwo kana manyitwo makarekererio na makainuka. Kindu kiria mabati kumenya office cio maraikara ri, those are public facilities. Ni haria mahetwo mandate ya kurutagira wira kuma ku. Na riu hakinyete handu magatuonia atiriri guku ri ntari mici yao matifatie tutifatie guthie. Na riu korwo arauga ati Gen Z ni ekurwo kama akauga ni tugathi State House na akaga kunyitwo ri, atongoria acio ni mutongoria ararugama uguo mbere ya andu akauga akira mutongoria ungi we niwe ukoya anake umatware taoni umanyithania na borithi madiri na aya maroka kwandamana. Hatire itura turarora hau makiuga ati tunarinda jeje, hatire jeje mararora hau. Mutongoria kuroga makauga ati nitukoya anake kuma mwena uyu kaunti ino tutware Nairobi mathi makarwe na aria mararwa na thirikari. Tutirarwa na thirikari, tutirashidana na thirikari. To niona tuge jari hakwa ni ndirashidana na president tondu ona ngiuma hau ndigiko president. No turenda afuate gatiba na afuate watho uria ufatie. Muthenya wa umuthi ti muhuthu na kila mundu amenya muthenya wa umuthi ti muhuthu uria mareciria na maundu maingi muno ni megwikika umuthi. Maundu ta muthemba uriku? Tondu ni toi mitugo ya borithi off late koretwo waumira akuona ni njigua athoni muno kuona borithi akihuthira mbeca cituru, mbeca cia raia. Kuona Dewika uguo ngithi na barabara borithi akahura tia gas Dewika kuu ni kwananga. Ona kaone tia gas afatia hore haria hena andu aingi. Riu akihura Dewika iyo ni orira ntakurira na ni tui mitugo yao. Ni turonire mwiki borithi akiruta mucinga na shira wa Albert urari igoti-ini kuringana na gikuo kia Albert andu makimira barabara makiandamana ugi akiuragwo. Riu thutha ucio kuragwo ningi mundu ungi kuragwo mwiki andu kwandamana borithi akaruta mucinga akahura mundu rithathi live ategwitigira tondu iyo ntayo mitugo ya borithi ici thukite muno. Ndera twambe tuthikiririe mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Mheshimiwa Eugene Wamalwa kwa ihinda riri akiaraniria na mbeu njithi. Reke tuthikiririe mwario wake hari guku Nairobi. And they all came together and we prayed with the families and the victims of abductions who were present. This morning we want to thank the Catholic Church. They have welcomed us here for their first mass and further prayed for the children who lost their lives, for the families that are still traumatized today. The Catholic Church has also, as of yesterday, announced prayers for the families this coming Sunday, 29th, across the country in all the churches. This really is very comforting for the families. Looking at a system, a government that is very insensitive, that does not care or has no intention of rendering justice to the victims. So as the People's Opposition, I think today we are here to stand in solidarity with the families. Some of them were with us yesterday, some of them were with us for Mass this morning, and we have flowers. We want to march with these families just to Parliament across the road to lay these flowers at the gates of Parliament, where our slain heroes fell. That is why we're here today. And we're asking Naruto and his government
the least you kill these children. They were unarmed. Today they are coming unarmed to commemorate, to remember their brothers, their sisters, their fallen colleagues. The least you can do is allow them to commemorate, allow the families to mourn. But for you to unleash the heavy security we are seeing here today, and the goons that we know have been mobilized and on their way to this town, is really adding insult to injury. We will not accept this, and we'll stand with the families. Thank you. Thank you. As our leaders have said, we are here to Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gatano tariki 27 mweri uturi, kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjai na Kigio mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni gatano ka tariki 27 mweri uturi, Pwani Oils magitwikania Kanjai na Kigio. Ni ukeyumiria. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa rurimi. This is a people's house. The House of Parliament is actually a house that should be visited by any citizen. Even State House can be visited by any citizen because that belongs to the country, to the people. So I am surprised because they have told us we can go alone. I don't know. I'm even wondering how I'll be feeling there laying flowers alone without the parents of the victims. But since they have said that is the case, that is what we'll do. But then I just want to say that the government needs to stop being paranoid. They need to stop this fear. We are unarmed. You've seen us here. We are unarmed. But if you go outside the roads there, these are very heavily armed police officers. You know, there is almost 20 police officers to every one of us. But you will see them attempt to intimidate us. You will see them stop us from even going into Parliament. They've cordoned off the city. They've told people not to drive into the city with their cars. So even though we said it's a public holiday, we didn't mean that people shouldn't be allowed to come to mourn. We only meant people shouldn't go to work, let us mourn together. Otherwise, we shall be doing that work in Parliament, and we hope that today will be a peaceful day. We hope those goons that they normally unleash on us are not released, because if they do that, then they're the ones that will be destroying the country. With those few remarks, thank you very much. What becomes of House business? What becomes of House business today? Because they sit in the House Business Committee. There was a direction from Speaker Wetangula that Interior CS Murkomen was to appear today and give a statement about Albert Ojwang. Is that still on? It's not on the, that has been cancelled. It's not in the order paper for today. I mean, even Parliament knows that it might not be business as usual. But I've heard the Interior CS has been walking the streets of Nairobi with Arungu himself, trying to intimidate Kenyans. I think those are the mistakes. They keep making mistake after mistake. He should just stay in his office, allow the police to keep peace. And by the way, they don't even need to be in riot gear. We are not coming to riot. We are just coming with flowers. I don't know whether anyone saw someone hit someone with a flower and hurt them.
I think on behalf of the victims, we can have Kavuli. Represent the rest. So we've come today here to celebrate as young people. We are very peaceful, as always we've been peaceful. We want to request the police to give us some time to celebrate in peace. As my leaders have said, we would like to go and lay flowers in Parliament. Though we've seen that they put some wire meshes there. Maybe they want to electrocute us. We don't know. But we hope that police are going to restrain themselves from shooting or tear gassing peaceful protesters. I want to request all young people in the country to come in large numbers and air their views, march peacefully. As Robert has said, Parliament is a house of the people. We are allowed to go there anytime we want, so long as we are peaceful, so long as we won't cause violence. And so, to conclude, I want to ask William Ruto, the president, if he's not able to lead this country, he can simply resign. We have other people who can lead this country. He doesn't have to be the president anyway. And you can't lead people by force. So if he's not able to lead this country, he should just step aside. We have another election. We elect the person or the people who are going to represent us. Thank you. Perhaps, Excellency, SKM, you had spoken earlier, but please speak to this. I like your gear. Thank you very much. Please speak to this. Yeah. The fact that the young people who are to come to the streets today appeared to be very ready for their death. That bad. That's what they're speaking about on social media. That tomorrow I will go to the streets and I will die. What does that speak about this particular country? And the government had stated that yes, Kenyans have a right, according to Article 37, to peaceably and unarmed assemble and demonstrate. Today we are seeing the city. It's like there's a curfew or something for people not to access the city. This government, including the IG, who yesterday assured Kenyans of their right under Article 37, is the same government that today has locked down the city. Please speak to these two issues. The fact that the children are saying we are going to die, but we'll still go to the streets. I can understand as a parent why these children are angry. Because they were mauled down, they were shot and killed, they were maimed. And a year after, and in our case actually 2 years, since 2023, nothing has happened. William Ruto called them treasonous people. They are committing acts of treason, and therefore no sympathy for them. They are rightfully angry, but we want to plead with them because we have seen some of those social posts, some saying that if they die, then they do not want something 2 million shillings or 3 million shillings. They are resolute. Now that anger cannot be ignored. It needs to be nurtured. And we want to assure them that as their parents, we understand their pain. We feel the pain. We do feel the pain with them. Having said that, a barricaded city. Yeah, what does this mean? William Ruto has declared it now by action that is truly a public holiday. Truly a public holiday. Of course, the damage that comes with this kind of barricading should wholly be attributed to William Ruto's administration. So we want to reiterate that even if they deny us today the possibility of going outside Parliament, the main entrance to Parliament, and lay wreaths there, I can tell you in the years to come, this is clear in my mind, in the years to come, this will be celebrated as a national holiday, properly, with people able to come to Parliament and without let or hindrance, without having this heavily armed policemen, armed to kill their own citizens. What a shame. So Kenyans must remain bold, Kenyans must remain resolute, and so this is a very important day. In fact, one of the most important days since this country gained independence in 1963. We have had various attempts like amending the constitution and giving ourselves a new constitution in 2010. And actually on the strength of this constitution,
these young people came out. Under Article 1, what I'm wearing here is the only thing they were armed with was Article 1 of the Constitution. They are very clear. They're very clear. We have here a document that will stand or Sakaja can do anything about it. This is a new country, and therefore we must prepare it for the owners, the young Kenyans. As the leader of the united opposition, you repeatedly said that today will be a public holiday to join the young people. What was the plan? You've already mentioned laying of wreaths, which appears, or so far looks like, may not happen. But what did the opposition have in mind when you declared today a public holiday? Because of heavy remembrance. This is not the usual type of remembrance. In 2023, we are not even allowed to come to a church like this, and we really must thank the Catholic Church for their magnanimity and their sense of understanding. In fact, we understand that on the 29th, all the Catholic faithfuls and the Catholic Church, we heard this from Bishops Anyolo and Muheria and others, will be commemorating this event. Therefore, it was out of a sense of duty and a sense of nationhood that we declared this a public holiday. We didn't want to gain cheap political mileage because we are not the type to do so. It is out of a deep sense of commitment to this country and the welfare and the future of this country that we made those announcements. Noah Kipkemboi from KTN. Yes, no. My question is sort of calling to order the political class. And I know we don't want to mention classes in this particular situation, but this issue of goons, it is an economic disparity question, and people taking advantage of that disparity and utilizing people against its own people. Call to order the political class in this issue of goons, please, sir. Goons. I'm told even the international community have actually accepted that terminology. In their very strongly worded statement yesterday, they have come out and called out because they are partners. I've seen an attempt by chairman of a committee in parliament trying to say, non-interference. When it comes to the issue, and here I speak to you as senior counsel and a leader in this country, when it comes to and a former foreign minister, I can tell you this. When it comes to the issue of human rights, they are universal. You cannot run to a corner there called Kenya and plead non-interference. You cannot even talk about Vienna Declaration, right? Because this is a matter that was canvassed seriously before the floor of the United Nations General Assembly and agreed that when it comes to the issue of human rights, particularly basic, and the beauty about our Constitution, 2010, is so strong on the issue of basic rights. That's why I saw somebody when we went to church with Mheshimiwa Eugene and other friends there. A gentleman walked inside there carrying a poster. And he said, hawkers' rights are also human rights. Why shoot a dead and hawker? Why? Why shoot him? All right? We still continue to pray for Kamau, that God will have mercy on that young man and the family. I listened to the cries of his mother, distraught. They are not able to talk to him, and so we want to plead that and thank the hospital, Kenyatta National Hospital, for trying to help him, carrying out 2 operations. But rights, even under Article 43, by the way, we are all socialized to Article 37, even what IG is able to quote, the right to peaceably and unarmed to demonstrate. You cannot change that. So Article 43 on those other human rights, social rights, very, very important. Therefore, goons who came in carrying, of course they were paid 1,000 shillings. We have seen them confessing. Thank you to the media. Thanks for the media really highlighting this, that they are saying, we didn't know. It is a very shameful thing. And what will go down in history is William Ruto's administration, afraid of its own citizen, went and bribed others because they are unemployed, paid them some money,
to go and beat their fellow citizens. It is like this massive bribery they are calling economic empowerment. They go carrying 3 million shillings from William Ruto, 2 million shillings from Kindiki, and then after that they take the same money and they go to the next station, they do the same thing. Whom are you trying to deceive? So people are ready for that, as Rigiji likes to say, kulia hapo, don't even take it. So they call it empowerment. Kenyans are beyond that. So I think that our Gen Zs and others are able to see that the millennials, Zen Zote are able to tell these people, stop the jokes. These are serious jokes. Last question from me. And I think that before we leave the issue of goons, I think we want to ask William Ruto, you cannot take our police over 12 deal with goons, gangs of Haiti. Then you are back home, you actually sponsor goons against your own citizens. And you let your police walk with these goons on the streets of the capital of our country. Now, who is fooling who? I think we want to tell him that, you are riding on the back of a tiger. Once you create these goons, no one is capable of controlling them. That's why Haiti is where it is today. Failed leadership that allowed goons on the streets to take the law into their own hands. It is like planting the wind, you will reap the whirlwind. If you plant the wind of goonism, Bwana Ruto, you are going to reap the whirlwind of anarchy. That is where Haiti is today. We are not ready to let our country go down that road. Thank you very much. Last question from me, Your Excellency, is what we saw last year, what took the people to the streets, what Kavuli here went through, abductions, is still happening even as late as last evening. Gentlemen abducted in Mombasa, a gentleman picked from Kino, others here in Nairobi and Kitengela. Yet this is the very thing making Kenyans angry. They will try to style it as arrest. So far we do not know where those gentlemen are, so we cannot call it an arrest. They were not informed why they were being picked. What would you say of this government or the police or doing the same things the same way? People complain of abductions. It's happening even today. You see, approach trying to circumvent what the Constitution has laid bare, as I tried to explain earlier. Because they realize the only avenue available to them is a very primitive approach by abducting your citizens without a warrant of arrest, without anything legal. And we continue to call them out. They will be caught up with by the long arm of the law. You cannot escape it. They will be accountable. So, because for me, 25th of June will now become Youth Transparency Day, the Youth Governance Day, and this is it. So if they continue these abductions, because one young man, for example, just sends a post, all right, then they're afraid. They're afraid. They're so afraid that they have to escape from the city. It's so amazing. So amazing. So we continue to call out on abductions, and as I said, the People's Restorative Justice Commission will hear all these cases of continuing abduction. Continue to say no to it, and where occasion demands, we'll go to court. We even talked about state capture, because Kenyans will still want to know about ile mbolea nduni, mbolea gush, all right? They want to know. Those are issues of trying to mess up with the economy, the Gupta type of style in South Africa, yeah, and the Andani dues. We want to know, by the way, who was paid what for that JKIA matter. And of course it was withdrawn. We know they're angry about the fact we forced them to withdraw because of our sense of nationality and making this country proud. We will not allow this. So maybe people thought opposition is weak. Now bado hawajaona anything. We'll deal with Thank it. you very much. Asante sana. So I think we shall proceed, and the president is used to be a symbol of national unity.
Mwiroreri acio mauma atongoria mung'ethaniro matongoretio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka, mutongoria wa kiama kia DAP-K Eugene Wamalwa, senator wa kule mwena wa Kitui Enoch Wambua, mubunge wa Kathiani Robert Bui, gatagati ga atongoria ingi na andu angi aria manyitire itemi thiini wa mirurungano kana andu aria manyitire itemi mirurungano ya mwaka muhituku na aria manyititwo migwatania amwe megwikinyiti igongona-ini ria kanitha riria rikuhaririirio kirogo kia umuthi kanitha-ini wa Holy Family Basilica guku Nairobi. One kanitha wa Gatoreki kuria meguthiete kwirathimithia mbere ya kumira barabara na makorwo magikiuga thirikari ni regete organi mathie na mbere na mirurungano yao no meguthie na mbere kugeria gukinya bunge kuigirira mahua. Bica ici nacio reyonera ni mwena wa gicua-ini guku ni tauni-ini ya Mombasa. Mbeu njithi maumirire tene muno ona umekwambite kuroka kanitha kiroko gia tene thinashara na manyita itemi igongona-ini ria mahoya, na thutha ucio ni wayorona bara magithiururuka makuite ibandiko iria cikiera kionania mateta maria makiri namo, na mundu akiri na federa ya bururi ririki arikionania gia gukinyita itemi wendo uria mari naguo wa bururi wa Kenya. Kou ni mwena wa gicua-ini tauni-ini ya Mombasa. Tuko tukihungura kungi nakuo tukorwo tukirora tauni ciothe uria maundu mahana niguo tumenye bica uria hana rucini rwa umuthi. No tuguo tukorwo tuigua atongoria mung'ethaniro ni makorwo magikumithia uingi wa thigari uria kana iria cititwo gatagati ka mucii wa Nairobi, na makiuga muthenya wa umuthi uma wa thayu gutwara mahua nja wa bunge ya bururi haria niho gicunje kinene kia mbeu njithi morageirwo hindi ya mirurungano mihituku, na gukikorwo ati thigari ni cititwo kwa uingi uguo ni ta gukionania thirikari ni heanite rutha umuthi ni muthenya wa holiday, na magithie na mbere na kuria mbeu njithi meyumirie kwa uingi matauni na matiganite mathingate thayu no matigirire uge wao ni waiguika, na magagikumithia igerio riothe rigikorwo ririho ria thirikari honge cia ugitiri kana ateti ria kurehe batoni cia nyanake ta uria tuonire kiumia kihituku kung'ethanira na arurungani a thayu. No tuguthie na mbere tukirumanagirira na maundu maria megwikorwo magithie na mbere makihanika guku gwa Kameme TV nginyagia hindi iria huikiria nyoni ririkinya mirurungano ino itigirirwo ni yakinya thayu. Koguo gutiri undu ona umwe gukuhituka kirio gubatara gwika no gutwarana nanie o ndumwe na aria mekurumirira thutha wakwa. Na thiini wa studio cia Kameme TV thiini wa tabarira ya rahukarikira rucini rwa umuthi tuna mundu gwitwo Francis o ndumwe na Margaret aria marathie na mbere na gututeithiriria gutaukwo ni maundu mariku marakorwo kana maria maragithingiriria muthenya wa umuthi. Ni twathikiriria ndumiriri ya atongoria acio na atongoria acio ni marathie na mbere na gutetera uge wanyu, na ni marathie na mbere kuria honge cia ugitiri cikorwo ikimuhe gitio na ikorwo ikimuhe mweke wanyu wa gutabania mirurungano eno. No mwaka umwe thutha wa riria Gen Z mambiririe kwiyumiria bara ni ta muregete gukorwo mugikuruhania na mwoho wothe wa giuteti. Hihi ndire muona atongoria matiganite na mwene ciama-ini ici ingikurio na aria mareyumiria kumutetera na kuonania mari hamwe na inyu, muraigua atia hihi muona ateti makienda gwikuruhania na inyu? Theki muno Njoroge. Tutiraigua wega amu ao ona tutiraigua wega biu no kwina hende ya mari anini Margaret mayo na mena ndoro ni mahoragia mwaki na reke tuge uhoro wa ma gutire mugunda mwega gikoni we waugire gutire mugunda mwega na muthamaki muru reke riu twikire in plural gutire athamaki gutire migunda miega gutire migunda miega na thamaki oru aya thamaki ni oru biu. In fact I need go expect at least ni andu anini magugioka hau mari tondu ni muthenya wao au ti muthenya wa andu akuru guka gutwira ati uria tugwika. Today is our day tondu gutire mundu muthuri mukuru woragirwo hindi iyo hindi no ya mweri 25 ithu andu anini no tworagagwo no ni solidarity no ginya Bernard Kavuri akiuga hau ati ginya marenda kutwera electrocute kai ureciria thuri cio akuru no makuhiririe hau andu anini ithu ni ithu tuguthie hau tukorwo twi electrocuted, you know, it doesn't make sense. Riu ri hindi ciothe in fact ndeke ngwire horo wa atongoria aya. You know, we've been to organizations, we've been with these young people aya marorago and the moment that ginya burete yo igira mwire waku wathie thibitari ithu ni ithu tung'ang'anaga at least ginya thondekwo tondu no ginya to raise our voices nikio thondekwo. Athuri aya akuru mokaga hau mena press kuonania uria mararugama in solidarity with us no immediately after the press moyaga magoro mao magathie family ciao ira turari Kenyatta ni undu wa mwanake gwitwo Samuel na Boniface na andu acio ginya ciari yao ni marauga ati those leaders mathire hau magika press magicoka makiuma na uguo niguo mekaga tukamoria gutire kindu mwaheirwo ni leaders aya aca gutire kindu twaheirwo ona ciringi ona imwe gutire kindu
twaheirwo nawe tukera family atiriri ona hindi ria mwana waku maybe ni ona uru tuti expect ati mundu ni akuona uru because we are in a country where we are led by the rule of law. Ndirenda gutinia hanini Margaret ani atongoria cio mung'ethaniro thutha wa kwaria haria nja wa kanitha wa Holy Family Basilica riu na wacio ni mambiriria thabari yo mundu akuite buki ya mahua na ni gikujo kia mahua kiria mundu agitanyite guthie kuigirira nja wa gikaro kia bunge no ririkane ati gikaro giki kia bunge kwa ihinda riri ni kiirigire no gitiri munene muno niguo gwithema mirurungano iria yahanikire hindi ya mwaka muhituku iria yacungirire mbeu njithi kuingira thiini wa gikaro kiu na muthia gugicungirira ikuũ iria cia kioneki na nikio atongoria matongoretio ni Kalonzo Musyoka makirorete uguo na no akiona mafitha ugitiri nao makiricemba kung'ethanira nao niguo gukimagiria makorwo magihituka na ni rakiona ugitiri uria ukigitwo nja wa bunge ya bururi na ni gukirikanirie ati gutire mundu gukorwo agitikirio kuingira thiini wa bunge muthenya wa umuthi. Mundu gwetwo mubunge wa Kathiani Robert Bui ni akorwo akiuga ati ni merirwo o mari iki ta atongoria ya mathuritwo no mathie bunge no gutire mundu ungitikiria kuhiriria gikaro-ini kia bunge na kiria tugikorwo tugigieterera kuona ni kana mheshimiwa Robert Bui ondo umwe na Senator Enoch Wambua aria nio atongoria thuri aria tokorwo tuona hau TV-ini kana oni megwitikirio gukorwo magikinyia thiini wa gikaro kia bunge na makinya rugiri-ini ruria rugikiritwo waya ya thegege ino ni thegege iria ni ya gugutarura ungigeria kuhituka na no akiona ni ndaihu rugiri ru ni ruraihu gukira mundu ucio ni mundu witwa Eugene Wamalwa na no akiona akoragwo mundu muraihu ungimucamania nake mwe kwemwe na no ona rugiri ruramukinyo maitho koguo ti handu hangihitukika uguo na thegia wa rugiri ru no akiona mafitha a ugitiri aria makigitwo hau niguo kugiriria atongoria ya makorwo magikihituka handu haria mundu ugwitwo Francis hihi kiroto kianyu gia kuigirira mahua gia kuririkana andu aria makuire thiini wa mirurungano eno angi matigirwo makihonia nguraro angiona matihotaga kwirugamia hihi wona hondeto eno niki kirathie na mbere hakiri-ini ciaku wa mbere kuna ndeto tena ni ndeto yake ha ndeto ya gutuanga andu ngoro ati thirikari ni gwikira nginya thigigi mutigakinya haria aratanyu mahurukiire ona kuigirira mahua ni uhoro wa kuonania ati ni ta thirikari iretigira Gen-Z kana ni uhoro wa kuonania ta Gen-Z ni ta twina maundu magi ni kuonania ni ta motive itu ri tiguthi kuigirira mahua marona ni ta turenda guthire kuvamira parliament na ti uguo ana kesho mahurukire ni uhoro wake muno tondu mari ona federa mari ona mai na thimu au kindu gitwikira yake muno ni kuona thirikari itu iri fatie gutugitira uracamaina muthigari na njuguma na we wina mai na federa ukarigo muthigari to cio riu ri hihi ni ondanetwo ri kana ona akiareciria ate ko twi bururi-ini uriku riu angugikinya nginya public facility ni cirekirwo thigigi andu matikakuhiriria hau magacoka makauga ati no atongoria no fati kuthi hau kuigirira mahua na atongoria ria ndenda kumera oguo marathi no menya uguo maigirira mahua ko no utuonie mbica icio ni cia atongoria acio ni marikia kuigirira mahua matuoni nginya thaa 4 thaa ici ni thaa cigana kana nginya thaa 5 haria megukorwo mariki kuigirira mahua no kura moraga mundu warikia kuhurwo rithathi utigagwo wika na family yanyu mugithinika na anake aria angi aria mekurugama na inywe na mitugo te oti miega atongoria tutimathuire no moka gwitwa me hamwe na ithui niguo kwi benefits ciao tariu thutha wa mirurungano ya mwaka ucio wahetukire ni wonire atongoria mung'ethaniro makiheo wira maheo wira no gukira makirire kiria meka thaa ici no kuungana na kuga onako ni maundu moru matiaragia na riu uguo ti wega na kindu kiria atongoria mareka mabati gukorwo genuine. If you are leaders, be genuine. Ko ni mahua macio mathi kuigira na mauga ati umuthi mugotinda na Gen-Z mutinde nao we stand with solidarity with others. Now ko ni nginya mundu wa hururi thathi ti atongoria acio ni kura moraga tutimonaga ringi mugithi hau thibitari wa Kenyatta monacamanyina wanake muika uciangi mode menda kuonekana mbere ya kamera na nyumba cia mohoro mutifatio na kuma record basi tondu riu ko ni mundu aroka kwari ha kamera-ini na wathi haria mundu ahuritwo rithagia arabatara uteithio na wa mbeca ndangimuteithia arenda kwiyonania tu
mwiroreri ni ureonera mbica cia haria mahua maigirirwo atongoria acio ni makorwo magirio kuhituka rugiri ruria kana mugiko uria wigitwo haria na hau nio makorwo makigirira mahua mao matongoretio ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Robert Bui, Mheshimiwa Enoch Wambua, Eugene Wamalwa ondo mwe na wakiri Ndegwa Njiru gatagate kandu agere megugikinyitie makigeria kuigirira mahua mao hari kiririkano kia maundu maria makihanikire mwaka muhituku na mbica icio ni urakionera uria hihi andu megutanyaga ati atongoria acio no maheo mweke wa kuhituka rurigi ru niguo makorwo magikinya haria thakame yaitikiire ni tari agikinya muthiano ni tuguthie na mbere tukirumanagirira na maundu maya na itanacoka hariwe Margaret Francis yukiria maundu maya uraiguika wi very emotional hihi kuri experience wagerire hindi ya mirurungano ya mwaka muhituku uraiguika uri mundu urituhite ngoro muno ni undu wa maundu maya maundu maya ni maundu maritu ona andu angi urona mundu agitheka atiri ndeto ya gutheka haria ni maundu make ha muno ndakwira muthigari ahura atia gas mundu umwe kumanisha ni ndaguthona mukebe kuguru na ngatura muno thibitari thibitari ndi wika ona muciari atia kumenya niki kuguru gwekire muthigari yani ena nia ya gukuraga na muthigari ucio arenda gukuraga mbeca iria ugura cukari cikarengwo igoti nicio cimugurire uniform nicio cimuhete mucinga ucio ngari iria mukuire hau ni wora muriha na ndarona uguo yani andu ingi ti jokes ni kindu serious na ni kindu very emotional na kinya nginya eta personal level ni uri muno kuonaga nake magakuo makabi kura family cikabi kurira atongoria aria tuthurite mararia uru ati ni ukona mutongoria araruga makauga ati nitukarehe andu madiri na anake aya ko ni mundu wa family ya nyura arurungana no urehe andu madiri nao ni ndeto ciake hamuno tugicoka hariwe Margaret ni oigwo ritu ria uri ngoro ya mundu gwitwo Francis na rende riu turore undu ungi ukoretwo ugithie na mbere nenda-ini cio kinyaniria makiria kuria mwena wa X na TikTok na ni mbeu njithi aria makoretwo makiandika ndumiriri ciao cia gikuo ati ingigakua rugano rwakwa ruthomwo mwiri wakwa ukaigwo maundu maria itangienda mekwo ni maya ndingienda gukahotherwo hihi niki gitumi no ni ndeto yake ha muno in fact Francis ni ngumuhoreirie ngoro haria nja tondu aragia uhoro wa maundu maya ona akanjia kurira no umuthi ni ndona ena hinya riu ri ta imagine mwanake toyo akiandika uhoro ndenda gutinie hanini tuthie Mombatha tuthikiririe mbeu njithi tugucokereria uhoro-ini wa ndumiriri iyo ni ndumiriri ino ke tuigue Mombatha uria Gen Z marauga ni tugucokereria mwena wa Mombatha wona thauti iyo yakorwo igicoka uria kwagirire acio ni arurungani mwena wa Mombatha ni mambiriirie tene na ni kwaria mararia na andikia mohoro undu umwe makiaragiria mbeu njithi aria angi makiyumiritie na thiini wa studio tukwaragia mbere atuthiete Mombatha tukwaragirio ni Margaret na ni uhoro wigi ndumiriri na ni jiona mwirore ni ucamanitie nacio cia andu marandika ati mangikua mangienda gwikwatia makiugira aciaria uhoro nie ni thire no ndaga gucoka mukuru wiganire kana muthe wiganire na kiria ngurwagira nikio giki ni urupio ni njigua ona ni mwenyewe ti ati ndi mwega uguo iniwe no reke twari uhoro wa ma ugathomithia mwana ukerutira biu ugathomithia mwana mwana ni akinya handu ni aretha wira ndarona wira mwana ni akinyire miaka ya kuhika ndarahika tondu na gutiri mundu wa kumuhikia mwana uyu ni arageria kwaria at least agikorwo na thirikari njega gutire mundu uramuthikiriria mundu tocio arucite hope ona ti horo na mento haha ni ku lose hope na maisha angigakinya hau ati ni kwandika arandika rugano rwake nginya ruria rugathomwo ri arucite hope na muturire fiu arageria kurira gwa aciari nao marageria kurira gwa ciana tondu muciari nake akwiraga ni ndaguthomithia nikio ndingigakinya handu ri ona we ukandeithia no riu no kinyire handu na ndurahota kumuteithia nona uria
ithe wa Albert aratindaga akiuga ati uyu ni mwana wakwa wa mumwe ni ndathiaga kuhura mahiga nikio hote guthomithia mwana uyu wakwa mwana uyu wakwa akinya handu akandeithia no ri mwana wake nginya uria wari na hopes nake ri onake mwenye nginya ndarandikitwo ni thirikari arandikitwo thukuru hau ainukagie 7,000 na mundu we na family ta njira atiriri niki ta gukinya hau ati ukorwo kiandika marua maku magiku. You have lost hope with this government, you have lost hope with your own life. Mutirona hari undu utigarite ungiko. Okay, tutiroga ati gutiri undu ungi utigarite because you have our own cells na nikio turoka nginya guku gufaitira those rights. No tuna everything to lose. Uhoro wa ma twina everything to lose including ourselves. Twina everything. Na nikio urona maundu maya makihanika. Na mwiroreri ni ati thaa ici ni thaa 3 na ndagika 32 kiroko kia umuthi mirango mirurungano ya muthenya wa umuthi ni yambiriirie rucini makiria tondu thaa ici thaa 3 na ndagika 32 ni ta gatagati ka mucii wa Nairobi haria ni nja wa haria Jivaji barabara-ini ya Moi Avenue hakuhi na ceceni ya borithi ya Central. No wona mirurungano ino ni yambia gucenjia na riera ria kuruta maithori ni riambia guikio ni maabitha a borithi makigeria kung'ethanira na arurungania ya gatagati ka mucii wa Nairobi kuri na makiri maingi ma mbeu njithi kuri na angi mari barabara-ini ya Koinange Street ngioka ni tugukorwo tukihota kuona mbica icio na haya mokite nginya na mubira marathakira volleyball kuria gatagati wa mucii wa Nairobi na hihi giki ari kionania ati andu aya matire na matharaita matire na kiaingiara turona haha ni ureonera gutire mundu utakuite federa yake hii makigeria kuonania wendo wao hari bururi wendo wao wa gutigirira bururi ni wagacira na maundu ma bururi ni mathie na mbere na njira iria yagirire. Ari na andu angi nao turona haha nao makiri o mirurungano-ini no na ni ureonera ni mbeu njithi onao mugaru no ria tuonire kiumia kihituku tutire turona mundu ukuite miti ya macembe ona mahiga tutire turona magiambia guikio nyuguto turia tuonire hindi ĩngĩ na tukuhoka matiguikio muthenya wa umuthi na tukuhoka hihi report ile rakoretwo ikiandikwo ngathĩti-inĩ o ndumwe na mĩario irakoretwo ikiario ni ateti ta mutongoria gwitwo William Kamket mubunge wa ati maundu macio matikuhanika. Na mbeu njithi ni wona ni kwihaka marehaka nyamu ya dawa ya guthambia magego mothio-ini mao niguo magikorwo hihi magigithema maruru maria maumanaga na riera ria tear gas na mugaru noguo ndakwira ni ta guku guikitio nginya mahiga to ni urakiona ni magukiri na andu makiukite hihi matare na mubango na ndiramenyithio manika mahiga maria maguthondeka barabara nimo marakihuthira kuhinga barabara aya ni anake makiumirire rucini rwa tene muno ni undu reciragio hihi ndugukorwo kiumirwo na njira iria umiritwo naguo kiroko kia umuthi na niwe onirona tauni-ini ya Mombatha na kuo no kumiritwo na ni tugukorwo tukinyitanira na andiki aitu nao tumenye Githumo kuhana atia ni turaiguite mbeu njithi mwena wa Githumo makiuga matikumira o mesawa ni maiganire na maundu uria hana tugukorwo tugithie tauni-ini ya Naikuru tumenye na kuo kuhana atia na haria hothe maundu maya megukorwo magikunuka no tugukorwo tukionera uria maundu megukorwo mahana. Na tugicokereria hari we Francis, hari na miaka iri tigarite na mieri iri mbere ya githurano kingi gikitwo na ni mureka wega murauga kiria murenda ni thirikari ithingate kihoto ithingate gatiba ya bururi toria area niguo gutigirira indo cia muingi ni cia uthiro uria kwagiriire tabarira cia thirikari ni cia kinyanirio kwagiriire maiganani ni magathikwo na ni makinyanirio na otoria tuwi ati bururi witu ni democracy na turumagirira gatiba na koguo njira iri iriho ya kuheria thirikari no gweterera miaka iri na mieri iri githurano gikwo andu macagure no mekwenda matongorie miaka ingi 5 iguka kuma 2027 kwa ihinda riri miaka ino iri na mieri iri ri ni ata hihi urona ungiko wa gucenjia mwikire wa maundu at least marakara manyu na matuko ya manyu macoke thi ni maundu mariku hihi mungiheo mweke murio ni president umuthi thaa ici tugigakinya githurano-ini mutwe itua ri mukwenda twike atia na atia na atia? Undu wa mbere ndigwiciria mweke ucio no tuheo tondu korwo mwaka tuone woka mwaka ucio ona ungiokania ri tutige gutua tondu korwo andu ni makwire no ni maundu mariku hihi mangikwo niguo riu muone riu bururi no wakinyanira thaa ici nie maundu maria mangikwo wa mbere
Kenya mbere-inĩ ũrĩa ndĩrauga wa mbere ndiona ta he ũndũ ũngĩkwo tondũ andũ moragĩtwo rĩ no mariũkio matingĩriũkia andũ acio moragĩtwo kĩndũ kĩa mbere ona kĩrĩa tũrenda ta thaa ici kwambĩrĩria thaa ici kamũira ona mwaka ũcio ũthirĩte kana kamũira rũciũ gũkinyĩte borithi mabatiĩ mabuate gatiba na nĩkĩo tũrabuata gatiba uhuru ucio tuhetwo wa kuandamana tugathi kuandamana borithi aroka haria gukuhura tia gas niona ta riu maandamano makoo mahore ithe ndona andu makiuma holy family mauma mahorerete o makiaragi magithiaga makina nyimbo ciao na riu hingo iria borithi aikia tia gas hau ri ni athukia maandamano mau hingo iria atongoria angi marathi kurehe guns nio marathukia maandamano mau kindu kiria thirikari angikatha ici ni ambe irugami kindu kitagwo police brutality borithi marute wira na wigiriki matige gutuma andu mekirite nguo ona cia raia na angi mari ona micinga guthi kunyita anake angi maundu ta macio marugamia abductions na marugamia police brutality ona ko matigo tutaithi ni tui matige tutaithi gukinyeria ha tukinyete tondu korwo hari mundu akuire na tutige twateithio mwaka ucio mugima ni kuona ta tungiteithio ringi tingiteithio ringi kindu kiria thirikari yekite na ti thirikari iyo nyene nginya andu aria meguku thi ni uhoro wa maheni tutingiruta wira na maheni kungikinya uri twitaga ugatuheni na nikio urona ona Gen Z matingienda kuruta mutongoria wao urenda turute mutongoria witu uthio muhe mbeca nini maundu mendereo uria murenda kana urenda tumurute umutumire andu acio manyitanaga mathima munyite movement iyo ikoro yago na tukwenda kwira aciari itu na anake aria me muci movement ino ya Gen Z tiati irathira umuthi ati 25th tondu movement ino andu aingi monaga ni tari tumagira mundu oragwo kana mundu anyitwo ti uguo ithu turi o hamwe na tukwendera kunyitana nginya hingo iria kiria turenda gigekika na angikorwo matingihota gwika uria turamera marumire gatiba ri toko ni marumagira gatiba andu matingiuragitwo ko ni marumagira gatiba budget iria mathondekaga ina maundu maingi thiini wayo maundu maria matarakenia andu budget ĩyo ndĩngĩkorwo korwo nĩ marũmagĩrĩra gatiba borithi matingĩruta wĩra ta ũrĩa mararuta thaa ici korwo nĩ marũmagĩrĩra gatiba andũ matingĩnyitagwo mĩgwate na nĩkĩo tũrauga okorwo matingĩhota kũrũmĩrĩra gatiba ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũramera maumĩre moe ibandĩ tũkuoya ibandĩ na moe kura gũkinya 2027 tũgathiĩ tũthure mũndũ ũrĩa turenda tuthure ona mbeũ njĩthĩ amwe aitũ arĩa mangĩrũmĩrĩra gatiba okorwo matingĩkĩhota kũruta wĩra ũrĩa turenda rĩ na ũrĩa gatiba ĩrauga rĩ tukamonia no wĩra ũcio no ũruteke na to nginya maũrute angĩ no maũrute hari undu Francis yarehe ati mutingĩtĩkĩra kũruta mutongoria wanyu kwa ihinda rĩrĩ ati nĩ tene mũno hihi ahota kũgũrwo kana hihi maũndũ mangĩ no Margaret ndũrona ta gũkorwo mũtarĩ na mutongoria ta kũrawaka against inyuĩ na gũgathondeka mweke nginya wa kũrehe guns ingĩ iria ira infiltrate nyamũ mĩrũrũngano yanyu nĩguo hihi kũmwagithia kĩna no marĩthi ũguo hihi ona rĩngĩ ũigua atĩ nĩwe mutongoria wa Gen Z wa Nairobi nĩ Njoroge wa Kĩmani ũrĩa hihi nĩ ũratongoragia guns mwena ũcio mutongoria wa Gen Z Nyeri nĩ ng'ania ndũrona ta mathaa matengerire mũno nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo na structures. Okay, first of all tiati three structures tiati three organize tiati tutira mobilize maundu macio mothe nĩ tũrameka again twe aware oko tutihota kwi organize ta ici to ũyũ wĩra wothe tũraruta thaa ici wahota gũkorwo wa tũhu na tũtirenda ũguo at least Francis ni uga uhoro wa kura na uhoro wa ID that is the first thing to get andu anini moe uhoro wa leadership ati kwanjia kwanirira uhoro wa leaders aitu thaici let me tell you it's not all about the president mokite thio nginya chief tondu ungithie nginya thaici ma office maingi ugukora we na niwe uhete mundu ucio wira madara kurutira wira uguo hana na we nake ararora mutongoria wa bururi riu ta fiu riu to muthi uria riu guku kuhana ri na no menya ni cities ciothe Mombasa na Ikuru cities ciothe cigukorwo cihana o fiu umuthi ri kwina kindu thirikari igukorwo ingirite gutire kindu gigukorwo ingiritie no ni undu wa muthamaki ucio wao ndio alafu tugakorwo na leaders who wants to micromanage ati urenda gukorwo we ni urauga uria judiciary iguthie urenda gukorwo kiugo uria thibitari bia cikuingira maundu macio mothe koguo ri ithu tutirenda kwanirira ati ithu tura support uyu thaici again turenda andu anini moke maingire parliament you know parliament parliament ona hindi no kurari na maundu ma Albert nonire Murkomen aratwarwo ku aihũrio ciũria icio kungira korwo tona andu ta Gen Z parliament ni iyo ri fiu
Murkomen onake nĩ angĩraugire nĩ ũcio woragire Albert, yeah? So okorwo nĩ tũkũhota kũingĩra parliament, yes tũtirauga atĩ tũrenda kũrehe devil B to be the president, tũtirenda ũguo atĩ the lesser devil, tũtirenda ũguo. No again, if we are able to get into the parliament, maũndũ maya tũrona makĩhanĩka thaa ici matingĩkorwo makĩhanĩka. Mũndũ ta Sakaja gũtũrehera goons, Sakaja bati gũkorwo thaa ici either nĩ kũ resign kana biũ andũ mauge tũtiramwenda tondũ ti mũthamaki mwega. Where is it past the parliament? Ũguo parliament ĩyo nĩyo ĩhingĩte maũndũ maingĩ mũno na mareka ũguo tondũ nake mũthamaki wao nĩ aramahe kanyamũ kanini na gũgatuĩka atĩ andũ aya instead of at least standing with the people na mararũgama na mũtongoria wao na maona makariganĩrwo atĩ ithuĩ nĩ tũmahete wĩra ũcio. Yes, koguo andũ matige kũmaka atĩ tũtiramobilize, tũtiraorganize, at least nginya andũ aya magĩthiaga kũrĩa magathiĩ makiugaga atĩ nĩ moĩ kwĩna gakundi getagwo Gen Z. Koguo at the end of the day no nginya maconsider Gen Z marauga atĩa, tondũ Gen Z ithuĩ no ithuĩ tũrehaga maũndũ maya, ithuĩ no ithuĩ tũthiaga tũkaria na andũ tũgathikĩrĩria. Ithuĩ actually ithuĩ tuthiaga twathikĩrĩria kwĩ andũ acio. Francis nĩ turonire mũkĩambĩrĩria mwaugaga wega mũno mũtirĩ kabira, you are tribalist mũrĩ ya Kenya. Nao nĩ turonire gĩkundi kĩa Gen Z kuma mwena wa Kisumu makiuga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgũthiĩ na mbere o marĩ thirikari na koguo maũndũ mao nĩ mega na nĩ ta kuonania nĩ twambĩtie gũcoka harĩa tweciragia atĩ nĩ tumĩte andũ nĩ marĩonaga maũndũ na mũthingi wa kĩbũrũri, rĩu tũrambia kuona maũndũ na mũthingi wa nyumĩte kũ atongoria akwa gĩũteti kana mũtongoria wakwa wa gĩũteti arauga atĩa. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa andũ atongoria aingĩ marageria gwĩka nĩ brainwash andũ atĩ gũtũma kuonekane ta Gen Z kuma Gĩthumo nĩ maumĩrĩte kũrega maandamano. Hau hatirĩ Gen Z maumĩrĩte, mathiĩte magetha anake maigana ũna moke marĩ ndeto ici against o ũrĩa tuonire mũnene atĩ wa bodaboda Nairobi aumĩrĩte kuga gũtirĩ maandamano, na nĩkĩo marendaga mone atongoria aitũ nĩguo atongoria acio maumĩra rĩ maheo kĩndũ kĩnini rĩ mahane ta mara control. Rĩu anake acio anini kadhaa maigana ũna maraumĩrire mwena wa Gĩthumo na kuga gũtirĩ maandamano. Acio nĩ anake arĩa methetwo nĩ arĩa marethana makamera ugayo no na kĩndũ gĩgũtũra na andũ maigua ũmũthĩ gũtirĩ hingo Gen Z gakorwo na kabira, gũtirĩ hingo Gen Z gakorwo na region, it will never come. Gũtirĩ hingo ĩgakinyanĩra hingo atĩ tuge ithuĩ twĩ Gen Z kuma Mount Kenya tũrauga ũũ, kana ithuĩ twĩ Gen Z kuma atĩ mwena wa Gĩkũyũ kana mwena wa Ndũi tũrauga ũũ. Gũtirĩ hingo ta ĩyo ĩgakinya. Gen Z tũrenda bũrũri ũyũ ũkorwo ũmwe, ti harĩa atĩ wathiĩ kũũria kĩndũ ũkorio we waragia lugha ĩrĩkũ kana we wa kuma mwena ũrĩkũ wa bũrũri. Tũtirenda maũndũ ta macio, tũrenda bũrũri ũrĩa ũraruta wĩra for everyone. Na twĩre atongoria and you never find our leaders matikamona na tuge makamona hingo ya gĩthurano, tondũ okorwo mũrenda kũmona thaa ici mũmekĩre ũguo mũrekera acio angĩ kũu thĩ mutikamona, na nĩkĩo tũtingĩruta mũtongoria witũ na njĩra andũ Gen Z nĩ maunganĩte, tondũ kĩrĩa marageria gwĩka thaa ici nĩ kuona ta Gen Z mambĩti gũtigana angĩ makagera bara ĩno angĩ makagera bara ĩno. Gũtirĩ Gen Z matiganĩte, Gen Z me bara ĩmwe, na kĩrĩa atongoria angĩ marageria gwĩka rĩ nĩ kũmekĩra guoya, na andũ aya matingĩgũra guoya. Ũkuona mũndũ anatũma mbeca kambuni ya gũthondeka mathandũkũ agatũma deposit ndakwo kanjigĩra rĩu rĩa white agatumira mũndũ wa mocarĩ mbeca mũndũ gwĩtwa nĩ Mwangangi ũkanjiga wega ũkanjiga hau hakuhĩ tondũ niĩ ndĩ Mũithĩramu tũthikagwo na ihenya ũkanjiga ithaa rĩmwe kana rĩngĩ andũ nĩ tũgatwara ingĩ mocarĩ. Andũ acio atirĩ like marauga losing. Gen Z tũtirĩ na mũgũnda, tũtirĩ na ngari, tũtirĩ na ciana, no na arĩa mena ciana na nĩ Gen Z kĩrĩa mararũĩra thaa ici tũtingĩra atĩ ciana icio cikagĩa mathĩna ta marĩa tũragerera, mathĩna ma gũikara naguo na me bũrũri-inĩ wao, tũtingĩenda ũguo. Na Gen Z matigayũkanĩte na matiragayũkana ica ikuhĩ, megũtũra manyitanĩte, na kĩu nĩkĩo njũĩ, na nĩkĩo ona atongoria a kĩũteti nĩkĩo ũrona aya mũng'ethanĩro maroka gũtũbuata ithuĩ, tũtiramabuata. Atirĩ Gen Z araugire atĩ rũciũ tũgabuata mũndũ ũgwĩtwo ta Eugene ũguo kana Rigathĩ wa Gachagua tũkamũbuata tũkaigĩrĩra mahũa. Acio nĩo marauga tũgabuata anake aya tũkaigĩrĩra mahũa, tondũ anake aya nĩo maragera njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ na gũtirĩ hingo tũkagayũkana, na maigua ũguo ona mangĩũraga igana ona mangĩtũraga ithuothe nĩ sawa, ona ciana citũ no cigoka na cikore. Margaret, gwĩciria nĩ rũmanĩrĩire na ng'ano cia aciari makĩria atumia arĩa ciana ciao icigeretwo ngero
kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ tũreoneire baba wa Albert Ojwang ona akĩagĩcakaya ikukia mwana wake baba wa Kariuki nĩ tũramuonire na mamu wao na ndũrona ta mũraiga mĩtũrĩre ya aciari hatĩka-inĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu mũndũ arakira ta ũmũthĩ mũtumia kana mũthuri ũtamenya mwarĩ kũrĩa athire nĩ amenya mwarĩ nĩ athire mĩrũrũngano no ndũĩrĩrĩkia atĩa ndũĩ kana hwainĩ nĩ ũrĩ ona mwana waku ndũrona ta mũra subject aciari anyu ngarama-inĩ nditũ makĩria ruo matagĩrĩire gũkorwo makĩgerera. Okay, biũ hau naho no mũndũ no ahinyĩrĩrĩke ngoro eciria ũhoro wa mũciari ona ithuĩ aciari itũ nĩ matũhũrĩire thimũ na matwĩra at least we take care no mũciari ũyũ nake rĩ biũ nĩ abatiĩ gũkorwo understand nĩ aciari ingĩ mũno mahũragĩra ciana ciao ici ciĩ taũni no rĩa tene waiguaga atĩ mũndũ Nairobi ũgeciria mũndũ ũcio nĩ mũtongu mũno kwĩna mũciari ũkũhũrĩra mwana wake nake nĩ kũmũpressurize aramũpressurize atĩ ona ngoro yakwa ũmũthĩ ndĩrahũra wega kĩongo gĩakwa gĩtireciria wega nĩ ndĩrenda tũbia nake mwana ũyũ arora rĩ biũ gũtirĩ kĩndũ ona ndingĩhota gũteithĩrĩria mũciari ũcio na mũgĩkũyũ nake akiuga yaikĩrie ĩngĩ rĩu mũciari nake araikia mwana nake akaikia thirikari-inĩ rĩu nĩkĩo ũrona maũndũ maya yes makĩhanĩka rĩu rĩ kwĩna mwana abductĩtwo nĩ ũndũ wa kũruta calendar ũrĩa ũmũthĩ ũbatiĩ gũkorwo ĩkĩhanĩka na mũtumia ũcio arĩtwo Margaret wa Maitha na ndĩramenya mũtumia ũcio nĩ araigua yani ngoro yake hinyĩrĩrĩkĩte biũ ena ruo biũ no mũndũ ũcio nĩkĩo arute calendar rĩ akinyĩte ha ararora mũtũrĩre wake akona biũ gũtirĩ kĩndũ kĩraruta wĩra ndirĩ na wĩra nyũmba ĩrĩa ndĩrarĩhwo ndĩra rent ona andũ nĩ marenda gũka kũmĩhinga irio no mũthĩ ndi ũrĩa ngwĩka mũndũ ũyũ ndarĩ na mũtumia na mĩaka yake nĩ ikinyire nĩkĩ atagũka gũkũ koguo mũciari yes nĩ agũkorwo akĩhinyĩrĩrĩka no na ithuĩ tũtangĩka ũũ biũ tũtingĩhota gũkuona wathani ũrĩa tũrenda koguo ona mũciari akĩhinyĩrĩrĩka reke tuma tũnyite guoko no na ningera andũ anini onao makorwo so careful borithi itiarataitwo oguo Francis auga kĩndũ gĩothe menakĩo maybe kĩrĩa gĩa thĩinĩ nokĩo matũtamagũrĩire no thirikari borithi gũtirĩ ũndũ mangĩconsider mwananchi na ndiũĩ no maheaga those rules atĩ ua rĩrĩa tũgũthiĩ maandamano maugaga atĩrĩrĩ tumekuja kulinda mali ya nchi si kuwalinda nyinyi wananchi koguo nduka provoke mũborithi reke tu eke wĩra wake tia gas na ithuĩ twamenyerire kunywa reke tũmĩnyuo wega no hĩndĩ ĩrĩa ũkona mũcinga just lay low okay Francis the political class maũndũ marĩa mothe mũrauga haha korwo bunge nĩ ĩkĩte maũndũ macio ta ũrĩa andũ maugĩte matikwenda finance bill ya mwaka mũhĩtũku nĩ ũhũthũ mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkire na ikuũ iria ciahanĩkire itingĩumire thutha ũcio nĩ tũkoretwo tũkĩona nyamũ iretwo empowerment programs kũrĩa kiumia kĩmwe ũraigua ciringi mirioni 100 nĩ ciahũthĩka political class ũngĩmarĩria ũngĩmera atĩa ingĩmera atĩrĩrĩ rĩtwa mũthurire mũthĩ mũgatũ represent mũcara ũrĩa mũrĩhagwo nĩ igoti rĩrĩa ithuĩ tũrĩhaga tũngĩaga ũmũthĩ kũrĩha igoti inyuĩ mũtingĩrĩhwo tũngĩaga ũmũthĩ kũrĩha igoti mbunge ona thitima citingĩakana tiguo na rĩu maũndũ marĩa mũbatiĩ mũtikahang'ĩre nda cianyu na kwĩna political class magĩte mbeca nini to ti mbeca nyingĩ tondũ magĩa mbeca nini makona tarĩ thĩ he mũmbunge ndũmĩrĩri mũthenya wa ira ndamwĩrire nĩkĩ hihi muonaga yani ũrario ũru arapostire arandĩka ng'ombe nyinyi habari zenyu mnagoja kesho rĩu ndĩramũri mũthuri ũkwandĩka ũguo mũmbunge wa kuma mwena wa Kĩrĩma aranjĩra ũtarĩ mbeca rĩ we wĩ bure na wĩna mbeca wĩna kila kĩndũ ndĩramwĩra ithuĩ Gen Z harĩa tũkinyĩte rĩ tũtirĩ na Subaru tũtirĩ na mĩcinga tũtirĩ na bodyguard twetereire o Ngai atũteithie na nĩkĩo ũrona iyo kwarĩ na mahoya ira kũrarĩ na mahoya na ũmũthĩ andũ maroka kanitha na ngũrie kĩũria we wĩta mwandĩki wa mohoro korwo Jesũ ũmũthĩ Kenya ũreciria angĩrĩha korwo Jesũ ũmũthĩ uma Kenya kuona ni Jesũ angĩanyitwo abductwo kwanja na rũcio oragwo tũkorwo tũtirĩ ona Jesũ
tondu Jesu arugamaga na uhoro wa ma na uhoro uyu wa ma niguo atongoria matarenda na inyu atongoria ithu twa muthurire na muratwiko mukiuga ati ona 2027 mutikende ite icio na ithu turamusigira Ngai tutingirwa na inyu tuthie na mbeca cia kurwa na inyu no muthenya umwe na inyu no mukarira na no mukarira kiriro giki aciari mararira ni undu wa ciana ciao ri ona inyu etererai no gikamukinyira one day you would cry because of your kids. Margaret, we ureciria niki the political class they are nab matiraigua matumao ni mahinganite kuri makaya maria marathie na mbere maundu maria mwatetirie na president akiranira mwaka muhituku tohoro wa atongoria moneka ta marethunurira andu maundu macio marathie na mbere ucio turaigua kuri atongoria mararuma na nenda-ini mbeca cia muingi ikahuthirwo na njira itagiriire tukaigua ati mbeca cia githomo gutire capitation cia igeranio gutire andu mateta handu ha gwetherera mbeca handu hangi gacuruhorwo gicunjĩ-inĩ gĩa capitation ciana igatigwo riu ni ciatuĩka exposed muno ciahota kwaga guthoma cigacoka ati nicio ciarehwo cia kigeranio muona maundu macio ri wewe reciria haku political class. I really like people marizoretaga na ithwe because this is the same thing ira tutora street ini you had like Murkomen akiuga ona gutire kindu onete ya Albert ona gutire kindu aiguite uguo no guo thirikari ihana gutire kindu maiguaga gutire kindu monaga na ni bia citu mararia na ndi kana andu magiciragia ati bia ni muoyo kana bia ni gukugurira muoyo wakwa ni wathira na tari mundu ta etagwo ate agoko something of the sort nginya family yake ni yokire kiuga ithui bia ici watutigira tutiracienda migunda iyo ni kabothi nayo no tutirenda tondu bia ici ciumite thakame-ini cia andu that is the same thing that these leaders are doing nereke ngwire ni tugukinya handu riu tukorwo na constitution kana alo hindi iria ugukorwo a corrupt leader tondu maragiciria bia nicio kindu hindi iria ugukorwo wi corrupt leader turi gucuragie taoni ukahango mbere ya family yaku na andu tondu ragiciria bia ni tondu no igwa ria mutongoria gukwira ati we hauna kitu ati ragiciria bia ni kindu giothe na bia icio ni citu mundu aroya ati tax 2 billion in a day ugacoka the following time uratwira atiriri ona tutire na bia cia guthondeka bara tutire na bia cia gwikira matawa tutire na bia cia gusupport mathibitari tutire na bia cia gusupport drainage system cia gusupport mathukuru tondu ne bia citu murite ati ni ukuhota fiu kurehe guns ukamariha bia iria ciothe murenda enike mu distract the peaceful demonstrators okay this hour reke makeringi uguo reke ma compete ni ngari iriku irathie wega reke ma compete ni thibitari iriku irathie wega nituraiguire mutumia fiu akiuma Kenya ati arathi kugira ciana bururi ungi na orio akauga riu ri tondu ndi mutongoria ri no amenya ciana ciakwa citingikinyona no nginya ngiacerire kucu we have another county one kuonania andu ai hakuna kitu mnaweza nifanya no ni gukinya mwisho tukirikia hii ciugo ciaku cia mwisho ni iriku ni ngwenda guquote ta John Kennedy augire if not us who if not right now when okorwo ti tha ici niri na okorwo ti thwiri no andu aria mekire baby like the year 1992 andu ta Dedan Kimathi andu ta Nyanjiru uria mekire ni mekire hindi iyo riu ni ithui twikuo ithui turafaitira good governance na namenya niki turamafaitira tondu ni twame experience ire na okorwo ni twame experience ire ti kuga ati kwina undu twakihitirie haha undu uyu twahitirie ri na tondu twakihitirie ri let us rectify on it yes thank you so ciugo ciaku cia mwisho Francis. Ashiko shaka sha mwisho ni kumera ona marega change will still come even if we may not bring it change will still come na gucenjia no gugacenjia na otoria jenzi marera ciariao ni goda kuidia sheria kwa mwena wa Moro ajoke geithia muthuri murata wa komuno ni tafafaita go Daniel wa Magashi imwe ni thengio muno ni kwendelea kunyitirira na ciaria ri othe mura support ciana cianyu ana korona ko ni shiga maandamano na mukama thikiriri na mukama teithi ngai aro murathima muno thank you na inyuĩ haria hothe inyuĩ muguthie na jenzi aria mugucamania nao mundu emenyerere tondu ni ma uguo wauga Margaret wakua ni wora na ni wega hakiri na bata wa rucio niguo ngai agituteithie matuko maingi tukiona matunda ma wiathi uyu murarwirira asante sana na ni thengio muno tukunyitanire na Margaret Maina odo mwe na Francis Moderu aya ni rika ria jenzi nio makoretwo muhari-ini wa mbere guthingiriria thirikari ike mogaruruku
na kiria wakorwo ukigua hatiri maundu manene marenda maume kwa mweri aca maroria o mwathanire mwega ukorwo ugithingatithio. Nie Njoroge wa Kimani hau niho ngutirihira tabarira ya Rahuka Kiratha rucini rwa umuthi no ngakuririkania guku gwa Kameme TV tukuhaririirie ati gutiri undu gukuhituka ono riku tondu tugukorwo tugikurehera maundu maria mekuo magikunuka imwe kwa imwe kuria guothe mekuo magikunuka tondu andiki aitwa mohoro maihurite guothe. Ugie na muthenya mwega na mwathani akumenyerere we na indo ciaku. Ngai akurathime. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Woza mokala iweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Nani wanti for James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda shahwaile kinyaza 11 shahwaile. Reremboka on ones and twos. Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254. Wamwabererio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Nagwa wa kere tukaigira thiini wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wa gatatu ni Wagwa Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Nagwo wa gatano toka malo. Anguka nao. Tukaingiria wiki in style. Gaine wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. This June on Next Superstar. The pressure is on. We can only take on 16 contestants. It's vocal battles, show-stopping performances,